ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Manene matitarĩka, maiyũrĩtwo nĩ hinya waku. Kwĩna nduma nene, tondũ Saitani nĩehĩndĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha mũoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene
makugoci theitheritũ ndarĩkia wĩra wa itheritũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mwathani arogocwo ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni watinda na thayu na ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ndatinda na thayu na ndatinda na gikeno kia Ngai na ndatinda menyereirwo ni Ngai na thayu wa Ngai ugakorwo uri hamwe na ithui. Ni njui hinya no nene wa Ngai witu ni muingi no hotani wa Ngai witu ni muingi. Wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma hwaini. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndiratungata Ngai ndĩtigĩrĩte mehia na ndũrĩte mehia na menyete thĩno twĩkuo tu gwa kahinda kanini. Thayu na gĩkeno cigakorwo irekereirio nĩ Ngai na iheanĩtwo nĩ Ngai igũrũ rĩa ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ, wĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Wĩ muthuri, wĩ mutumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, wĩra ũyũ menya wĩhokeirwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwainĩ no thurĩtwo nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata Ngai hamwe nawe. Ngai agagwĩtĩkĩria na agakwĩhokera gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ. Gũtiramakania kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na gũtiramakania nginya ĩnji ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Ũguo nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo ona ũkehokerwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũmũthĩ nĩ twatinda twĩ mbica hanini tũnyitanĩte mũno na ndĩrona andũ aingĩ nĩ mekũgeretie kũhũra thimũ, angĩ makandĩka message na ti ũru kũhũra thimũ na mũtiratũgia na mũtiratũthumbũra na nĩ tũkenaga mũno mũno rĩrĩa mũrahũra thimũ. Ona twaga kuoya no twĩraga Ngai ũndũ, no tũkoiga ihinda rĩa kinya rĩa kwaranĩria no tũkwaranĩria. He kũndũ kũngĩ gũtabataranagia thimũ mũno tondũ rũciũ twĩna ũtungata wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware na nĩ kũbataraga andũ gũkorwo rĩngĩ mekeheri-inĩ mena makimeditate, nĩ tondũ ũngĩiga thimũ hakuhĩ mũno nĩ ũgũte focus mũno mũno, na tondũ ĩkoragwo arĩ o mbara kaingĩ na kaingĩ nĩ tũigaga thimũ nĩgetha twambe tũrũe mbara ĩrĩa tũgũtoria. Mwathani arogocwo. Na tondũ andũ a Ngai nĩ ũgĩ nĩ njũĩ nĩ mũ understand. Ũmũthĩ nĩguo ndakora missed call nyingĩ mũno na andũ aingĩ mũno na harĩa tuma na Reverend tũtingĩhotire kuoya thimũ, tũtingĩhotire gwĩka ũndũ no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ta niĩ harĩa nyuma mũno mũno nĩ njũĩ hoima handũ itangĩhotire gũ-communicate na andũ no Ngai witũ no mũtugi. Na tondũ maandĩko moigaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ũigue wĩhĩirio no ũigue ta ũtarakena no Ngai akũrathime na akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha Ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩega mũthenya wa ũmũthĩ na twarane hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, twetereire mũthenya wa rũciũ gũkĩe nĩgetha tũkorwo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru
twetereire rucio ningi tunyitithanie na horo wa utungata uria tukoragwo naguo thiini wa itura ria Kawangware, na ugitua guka Kawangware ukuingira ngari namba 46 bata ni umire stage soko kana murango soko. Woimira hau wehugura na thutha ni ukuona nyumba nene ya grey yandikitwo Tumaini Plaza, ni uguka ku 4th floor, na woka 4th floor kou ni ugutukora tugithaitha Ngai na tukihoya Ngai tutigakorwo kuo mathaa maingi ni tondu wa maundu maria mari kuo na ni tondu wa undu uria wikuo, uguo tugakorwo kuo o mathaa manyinyi muno. Uguo by thaa 4 ungikorwo kinyite ni ndiretikia latest by thaa 7 tugakorwo turikitie na andu makoimagara na tugakorwo na igongona riria Ngai witu arekereirie. Ni tugakorwo tukihoera ciana, ni tugakorwo tukiririkana, na ni ngamwira undu ucio ungi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Rekei tuhoe. Hinya waku Ngai ni muingi, ona utorania waku ni muingi Ngai. Ni thengio ni tondu ni uri tha, ni thengio ni tondu ni uri hoti, ni thengio ni tondu we niwe Ngai uria tukwambararia mahinda maya, na niwe Ngai uria tugutungata mahinda maya. Ni thengio ni tondu Ngai ni uri hinya na wi mwihokeku maundu-ini mothe. Theria ngoro cia thuri aya, theria meciria ma thuri aya, theria ngoro na meciria ma atumia aya, na anake na iritu ona ciana cia ngenge aria turi nao thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma hwaini, aria turi nao thiini wa utungata-ini uyu, aria wihokeire Ngai gukorwo maria nyitiriri na maria tiririri thiini wa kigongona-ini giki. We niwe mehokeire gukorwo meho mahoya-ini ma hwaini, no mathurite no kametikiria hena gitumi Ngai. Aria mari mwena-ini wa YouTube na aria mari mwena-ini wa fan page, ona aria mari thiini wa Theophilus TV, Ngai wakwa mwathani wakwa twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaria kirathimo kuri andu aria othe matwiroreire, kuri andu aria othe maratuthikiriria, kuri andu aria othe mwathani me thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Ni tui na ni tumenyete kiria wohora ni wohora, kiria warathima ni warathima, kiria watheria ni watheria, tondu thakame yaku yatheria gutiri kindu kingi gicokaga kugia na giko. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno, na tondu ni uri hinya mwathani, reke hinya waku wonekane iguru ritu. Rathima andu aku mwathani aria turi utungata-ini uyu nao, rathima andu aku mwathani aria makwihokete, aria mareruta kiugo giaku, mahe roho wa ugi na roho wa umenyo, aria ari hindi me beginners kiugo-ini giaku no honokio-ini waku. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, reke makurakure kiroho, tondu makurakura tondu niguo kiugo giaku kiroiga ni megukumenya muno na ni megutaukwo muno, na ni mekumenya thino mekuo gwa kahinda kanini. Roho wa mwitio mwathani ni tondu wa level iria andu mari, roho wa mwitio ni tondu wa indo iria andu me nacio, roho wa mwitio ni tondu wa ngumo na maritwa maria andu me namo. Twehererie thiini wa mahoya-ini ma hwaini. Twahoya kunyiha ni tondu wa ritwa riaku ni itheru na ri hinya. Twahoya tu twambarario niwe ni tondu ni uri tha. Twahitha utungata uyu wa mahoya ma hwaini na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Saitani uria wendaga kunuha na uria wendaga guthukia, Jehova twitigithukanitie nake ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Tuharaganitie micemanio yothe iracemanio muthenya no tuku, ni diviners, ni aria mahoyaga mihianano, na ni aria matwendagira maundu moru. Mibango iyo marabanga ni ndamiharagania, cikaro maikarite ni ndaciharagania thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni thengio ni tondu wa maundu maria uguuritie na maria uguragia. Ni thengio ni tondu wa uiru uria wonanitie, ni thengio ni tondu wa uru uria wonanitie, ni thengio ni tondu wa mbara iria irathugundwo. Ni ngenagio niwe ni tondu nduhithaga mundu waku ndundu. Ni wega ni tondu aria macitongoretie, tondu giki kirindi no kirimenya no kiritakwo ukiharagania no giukirira ndundu cia andu othe aria eki maundu ma wogogi. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Twitigithukanitie nginya na aria tuciaranirwo nao ni tondu wa wira waku. Twitigithukanitie nginya na matura maria tumite na maria tuciaritwo. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wira waku.
Uguo ti aya tutari arurira mekunyarira na mekunuha wira waku. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira we mwene hinya wothe. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai wa iguru muno, ngihitha nginya ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Rachel thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai wa iguru muno. Ngitikia uhotani ni waku Mwathani, ngitikia wira uyu niwe wambiriirie na ngitikia wira uyu niwe uwi. Ithuĩ tũtingĩhota kũruta ũtatuhotithĩtie, tũtingĩhota kũhunjia kiugo gĩaku ũtatuhotithĩtie, tũtingĩhota kũbanga wĩra ũyũ ũtatuhete roho wa ũũgĩ, tondũ kũngĩethwo ma degree matingĩoneka, kũngĩethwo ma masters matingĩoneka, kũngĩethwo ma PhD matingĩoneka, no roho wa ũũgĩ nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũtirĩrĩra wĩra ũyũ, no tigĩrĩre andũ aya nĩ mohorwo arĩa mohetwo nĩ Saitani, ũtigĩrĩre arĩa arwaru nĩ mahona, ũtigĩrĩre arĩa matarĩ na hinya nĩ magĩa na hinya, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mohetwo nĩ mekuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩtie ũhotani-inĩ waku na tũgetĩkia kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani tũrĩ moko-inĩ maku, twetia tha ciaku, twetia ũnene waku, twetia ũũgĩ waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, roho wa kwĩhitha ũrĩa wĩhithanagia na andũ magĩtuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, roho wa ndĩrathĩ arĩa Daudi aririe ũhoro wao atĩ mũndũ ndĩrathĩ ndangĩtũrania nake thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Andũ arĩa ndĩrathĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie nao, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, thamaka no ume kiugo gĩaku thutha kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, wĩ mũigua-tha mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, andũ aitũ a bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja me moko-inĩ maku, thĩ ĩno yothe nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ twĩtĩkĩtie mũgambo nĩ ũgũkinya thĩ yothe na nĩ ũgũkinyĩra arĩa matũiguaga na arĩa matũthikagĩrĩria, arĩa matũĩ na arĩa matatũĩ, na arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa meruo-inĩ nĩ rũgũthira, arĩa me mĩrimũ-inĩ nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twetia bĩba na gwĩtĩkĩrĩka igũrũ rĩa rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani-inĩ waku Mwathani, andũ aya nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku, nĩ ũkũmarũĩrĩra, nĩ ũkũmarĩrĩria, nĩ ũkũmahotanĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we ũtatoragio nĩ mbara, we ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Jesu njamberi ũrũme, gatũrũme keriri, gatũrũme ka Ngai, nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagwĩtigĩra mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Igũrũ nĩ rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ, nayo thĩ ĩno nĩyo magũrũ maku makinyangĩte, nĩ tondũ nĩguo ibuku rĩa Isaia rĩroiga, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twenengerana moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ twenengerana moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we Ngai ũrĩ hinya, nĩ thengio Ngai ũrĩ ũhoti, nĩ thengio Ngai ũhotanaga. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũririkanĩre mũthenya wa rũciũ igongona rĩrĩa tũrĩ narĩo thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, twarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Diviners iria inyitanaga moko ikĩenda gũthatia na kũnũha, twĩtigithũkanĩtie nao. Mĩrango ĩyo ndekĩra ithĩgĩ cia Roho Mũtheru, ndetia araika kũrangĩra mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mokaga makĩenda kũnũha na gũthũkia, Jehova twĩtigithũkanĩtie nao. Ndaria mwaki wa Roho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria thakame yaku ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndetĩkia ũtungata wa mũthenya wa rũciũ wĩ moko-inĩ maku,
to tutingihota ithuĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ tutingihota ũtatũhotithĩtie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno tũrĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ ũndũ tũrĩkaga tũtakũrĩtie kĩũria gũtirĩ ũndũ tũtiriumaganaga ũtatũhete rũtha ona tũtirĩeragia ũtatũhotithĩtie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova nĩtwĩtigithũkanĩtie na bĩba iria irekagĩrĩrio nĩ andũ tũkeyohithania na bĩba ya gĩtĩ gĩa ũthamaki tondũ bĩba ĩno ndĩthiraga ya matu-inĩ no bĩba ya andũ nĩĩthiraga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno ndambararia moko makwa na igũrũ mũthamaki wa thamaki ndoiga wĩ mũtheru na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa mumĩranĩtie ngoro nao na arĩa tũratungata tũnyitanĩte nao arĩa aigua Ngai na arĩa mathĩkagĩra maathani 10 ma Ngai ndarekereria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndamarigicĩria na wega waku na ũtugi waku mwathani ngĩtĩkia nĩ ũkũhotanĩra andũ aku nĩtwaingĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya MP Shah twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ya Nairobi West Ngai wakwa mwathani wakwa ona thibitarĩ ya Mata ona thibitarĩ ya Avenue na tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩaria tũririkane mathibitarĩ macio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twanengera na arwaru arĩa marĩ kuo mũthamaki wa thamaki na mathibitarĩ marĩa mangĩ mothe tũtagwetete marĩa marĩ thĩinĩ wa matũra marĩa matũrigicĩirie nĩ kũrĩ mathibitarĩ marĩ biacara-inĩ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ thĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa mawarĩtie na mũgambo ũkoiga njarie kiugo igũrũ rĩa biacara ciothe ikoingĩrie thĩinĩ wa mathibitarĩ na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti garũrania maũndũ maya mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha ndacera mathibitarĩ-inĩ mothe Ngai wa igũrũ ngĩkwĩra biacara iria irĩ kuo nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũkorete andũ aku Jehova garũrania maũndũ maya ũhũthĩrie andũ aku maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ũhotanaga ndanengera na arwaru arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ maya ndamanengera na guoko-inĩ gwaku Ngai na ndohora arĩa mohetwo nĩ ndaimono arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ĩno ya ndĩna nĩ ndamohora arĩa marĩ ndwari-inĩ cia kwĩgocithia wĩgocithie nao ũhonanĩtie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti wĩkĩte maũndũ manene Ngai we nĩ ũrĩ ũhoti na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki cera mathibitarĩ ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa woro-inĩ ĩno ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mwathani mabũrũri matiganĩte Jehova mũthamaki wa thamaki thamakĩra mathibitarĩ maya wĩgocithie na wĩonanie reke hinya waku wonekane reke ũtugi waku wonekane kĩrĩa kĩhithanĩtio thĩinĩ wa mathibitarĩ Ngai wakwa mwathani wakwa rũgama nĩgetha ũrũĩrĩre andũ aku hũthĩria arĩa marwarĩte mũrigo mahũthĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre umahonie no maringire kĩama na warĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũthũkũmi-inĩ ihinda rĩa indo ici no rĩkwagĩrwo kĩene rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi harũrũkĩra andũ aku arĩa marwarĩte na arĩa marĩ na mathĩna na nĩ kũrĩ angĩ marona mĩrimũ makona ũtonga we Ngai wa igũrũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no ũthamakaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku no ũgathamaka matu-inĩ nĩwe nderekereria moko-inĩ maku niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩkwĩra cera mathibitarĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno wohore arĩa mohetwo kuo nĩ mathirĩ wohore arĩa mohetwo kuo nĩ tondũ wa mbeca wonanie hinya wa mbeca nĩ ũkinyĩte mũthia hinya ũrĩa ũrathamaka nĩ wa kiugo gĩaku ũtorania ũrĩa ũronekana nĩ wa kiugo gĩaku ũnene ũrĩa tũrambararia nĩ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka kĩanageria kũnyarirwo kĩanageria kũgariũranio kĩanageria gũikio irima rĩa maĩ gĩkĩ kiugo gĩaku kĩanageria gũikio mwaki-inĩ gĩkĩ kiugo gĩaku kĩanageria
kĩrageria gũikio marima-inĩ ma mĩrũthi gĩkĩ kiugo gĩaku no kĩanahotana na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtahotagwo na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ, wĩ Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte nginya mbeca cia ndawa, ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani. Honania nĩ tondũ nĩ ũhonanagia Ngai. Ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno hinya nĩ tondũ nĩ ũmĩkĩraga hinya. Ohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ Ngai mũno. We Ngai mũtũũra muoyo, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra wĩra ũyũ wa moko maku, tondũ nĩ wĩra wa moko maku mũrwaru, nĩ wĩra wa moko maku wĩna mĩrimũ, nĩ wĩra wa moko maku wĩna ndwari. Jehova ũka nĩgetha wĩonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, we Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe. Nĩ twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru, ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. Na athuuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaciturumithia magũrũ-inĩ maku, magĩkũinagĩra magĩkũgathaga, makiugaga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hosana gũthera mũrũ wa Daudi, hosana we Ngai wĩ igũrũ mũno ũrotũgĩra gũkũ thĩ guothe na matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria, twĩrirĩirie ũhotani waku Ngai, twĩrirĩirie hinya waku Mwathani. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũgĩte na mbara nyingĩ, harũrũka nĩgetha mbara ithire thĩinĩ wa mĩciĩ, na nĩgetha kanitha waku mũtheru ũrũgame. Arĩa mahikĩte mĩciĩ-inĩ itũ nĩ mathiĩte ogo-inĩ, arĩa mahikanĩtie nĩ mathiĩte ogo-inĩ. Andũ othe Ngai nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru, makaingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano, makĩgeria kũnina arĩa metanĩtio nao, arĩa mahikanĩtie na arĩa mahikĩte. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe mohoi wa mĩhianano, tũkeyamũrania na mĩhianano yothe, gũtekũmakania nĩ mamĩingĩrĩtie thĩinĩ wa mĩciĩ, gũtekũmakania nĩ mamĩingĩrĩtie thĩinĩ wa makanitha, gũtekũmakania nĩ mamĩingĩrĩtie thĩinĩ wa mabiacara-inĩ. Tondũ wĩ Ngai wĩhotanĩre, no rwĩrĩre andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũharaganĩtie mahinya mothe ma ndaimono, tũkaharagania magongona mothe ma Saitani, gũtekũmakania marĩhĩirwo thogora ũrĩkũ, gũtekũmakania marĩhĩirwo indo itari atĩa, ta atĩ thakame yaku nĩ ĩraiganĩra mũtharaba-inĩ. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ njiganu. Igongona rĩrĩ rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩtĩkĩrĩku kũna. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ igongona rĩrĩa rĩtoranĩtie. Ũini-inĩ nĩ kuonekete ũhoi wa mĩhianano, ũhunjia-inĩ nĩ kuonekete ũhoi wa mĩhianano, ũtungata-inĩ nĩ kuonekete ũhoi wa mĩhianano. No we wĩ Ngai na we ndũcenjagia, na nĩwe tũkũinamĩrĩra tuge wĩ mũtheru, nĩwe tũkũrongoria Ngai wa igũrũ, nĩwe tũkũnenehia we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Thayũ na gĩkeno nĩ wĩheanaga, ũtugi nĩ wĩheanaga, ũtorania nĩ waku Mwathani, ũkegocithia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku, na ũgateithia andũ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, na ũgateithia mũndũ ũrĩa mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani, ũmĩtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, ũmĩtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, na ũmĩtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, ũmĩtigithũkanie na roho wa kwenda kuna maathani maku 10, nĩgetha ĩtuĩke hekarũ njega na nyamũre ĩrĩa wĩtaga hekarũ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndwĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra hinya na ũnene waku. Ũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ, ũhotani nĩ waku Ngai wa igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Bũrũri ũrĩ moko-inĩ maku,
bururi nduri moko-ini ma mundu uyu bururi wi moko-ini maku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thugundo ciothe irathondekwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ tondũ wa bũrũri na tondũ wa itonga kana thĩni yaku, nĩ twaciaragania na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Imamo na cikaro ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũĩrĩra thĩni yaku, rũĩrĩra arĩa matarĩ hinya, rũĩrĩra tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, arĩa aigua Ngai na arĩa thaithi Ngai. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Tũkĩthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũgĩkwĩra ũririkane na ũtũranĩrie. Ririkana athuri arĩa makwendete na arĩa aigua Ngai, ririkana atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa makwendete na arĩa aigua Ngai. Reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga. Twaria nawe nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra. Jehova, twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twakũhoya nĩ tũĩ nĩ ũtũheaga nĩ tondũ wĩ Ngai mũheani. Twakũria kĩũria, twakũhoya nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩwe Ngai, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Tukimenyai muitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru ũcahonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ
kugegania igai gutwika irukemenyai uitereirie oro mutwike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie igai gutwika irukemenyai uitereirie oro mutwike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na tũrerwo nĩ mũini wa rwĩmbo tũtige gũtuĩka ithuĩ tũmenye Mwathani arogocwo, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rũciũ nĩ tũrĩ na ũtungata kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware. Hakiri ciakwa nĩ cigũthũkĩte Gathaithi kũrĩa Kawangware kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na tũgakorwo tũgĩkinya kuo gĩthaa gĩa thaa 4, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega. Nĩ twageria gũteng'erania mũno na ũhoro wa gũkorwo twĩ live, no rũciũ gũtihotekeka, no nĩ tũgakĩrecord maũndũ marĩa tũkahota kũrecord, na nĩgetha tũcoke tũkĩmaikie YouTube-inĩ. YouTube-inĩ yakwa, channel yakwa ya YouTube nĩ Bishop John Gĩthiri. Wĩtĩkĩre gũ-subscribe, na wetĩkĩra gũ-subscribe nĩ ndĩretĩkia nĩ ũrĩonaga ihunjio ciothe YouTube-inĩ, na ona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra na thimũ yaku, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhũthĩra na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Oho ona nyĩmbo icio ngĩenda gũciona iria ciĩho ciambĩte kũinĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ciĩ thĩinĩ wa Kĩgoco na Bishop John Gĩthiri. Ũguo waingĩra thĩinĩ wa YouTube search Kĩgoco na Bishop John Gĩthiri, nĩ ũgũcikora hau na nĩ ũgũgĩcithikĩrĩria wega, ciothe nĩ bange wega, na nginya irio na kodi ya skiza. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ũritũ gũkorwo ũgĩ-subscribe channel ya Bishop John Gĩthiri, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgũteithia na nĩ egũgwĩka wega nĩ tondũ arĩa mata-subscribe-ĩte. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na hinya wothe nĩ wa Ngai, na ũtorania wothe nĩ wa Ngai. Kũrĩ ona wĩra ũrathiĩ na mbere gũkũ, ũngĩona gwĩ kaũndũ gũcenjetie, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ũndũ, tondũ kũrĩ ona tũwĩra tũritũ mũno tũrathiĩ na mbere, na ti tũwĩra, nĩ wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte nĩgetha rĩu tũhote gũ-stabilize kĩwabici, no nginya tũkĩbange. Na rĩu nĩ hĩndĩ ndĩretĩkia wĩra nĩ hĩndĩ ũkwambĩrĩria, tondũ gatagatĩ-inĩ ga ciumia ici igĩrĩ tũhetwo cia gũtest mĩtambo ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Ihinda rĩkiuga rĩkinyanĩre, nĩ tũgũkorwo tũmenyete kũrĩa kwĩna thĩna, kũrĩa mĩtambo ĩtarĩ stable, kũrĩa gũtarĩ na hinya, nĩ tũgũkorwo tũmenyete, na no tũrakĩgeria gũthikĩrĩria kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na kũrĩ ona njĩra iria ingĩ Ngai agĩtũheire ũgĩ tũrahũthĩra, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega. Nĩ tũretĩkia ona andũ anyu arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru nĩ tũkũmakinyĩra. Nĩ tũretĩkia ona andũ anyu arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa kaunti ya Naikuru, kaunti ya Eldoret nĩ tũkũmakinyĩra, arĩa marĩ kaunti namba 1 no tũkũmakinyĩra, na arĩa marĩ kaunti iria ciothe Ngai atwĩhokeire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtirĩ handũ tũtegũkorwo tũgĩkinya harĩa Ngai witũ egwĩtĩkĩria kiugo gĩake gĩkorwo gĩkĩiguo na gĩkĩhunjio, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũhunjia Ngai ũyũ tũraga muoyo. Ti ihinda rĩa sarakasi TV-inĩ ĩno, ti ihinda rĩa gwetha gĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ ihinda rĩa andũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ njũĩ andũ meciria-inĩ ma andũ nĩ mamenyerete sarakasi, no ũguo tiguo. Reke tuone ũndũ ũngĩ na tuone
urutani na njĩra ĩngĩ, na tuone mũiguire wa kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩngĩ gĩgũkũre we ũkombo-inĩ, tondũ gũtirĩ deliverance njega ta ya gũkũrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo Jesũ eraga Saitani nĩ kwandĩkĩtwo, ũguo kiugo nĩkĩo gĩtigĩragwo nĩ ndaimono. Nĩ tũhetwo hinya na wathani wa gũkĩhoera arwaru, wa gũkĩaragĩria ndaimono icio na gũciruta thĩinĩ wa andũ, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ levo yakĩo, na levo ya kiugo kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ guoko gũkũ gwakwa gũtingĩkĩra levo ya kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ Theophilus TV na arĩa marĩ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube na fan page. Ngai amũrathime na nĩ amwendete, na nĩ wega wĩrage andũ, nĩ wega wethe TV ĩno itũ ĩgwĩtwo Theophilus TV, tondũ nĩ TV yaku. Mwathani arogocwo, ũgetĩaga nayo. Nĩkĩ nĩ yaku? Nĩkĩ? Tondũ nĩ gũtũma wohorwo, nĩ gũtũma ũhone, nĩ gũtũma ũmenyane na Ngai, na nĩ ũkũrathimwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Na Saitani akorwo nĩ arabangĩte nĩ ũgũthira, ndwĩthira, tondũ nĩ ũkũmenyana na kiugo kĩa Ngai. Akorwo Saitani arakũnengagĩrĩria kamũkwa ga kwĩita, kaige thĩ, nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ndũkwĩita na ndũgũkua. Okorwo Saitani arakuonetie harĩa ũgũthiĩ kũgũra tũtawa nĩgetha ũmerio thire, ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maroho marĩa ũhũrĩtwo namo, mahinya marĩa ũikĩirio, nĩ ndĩretĩkia Jesũ witũ nĩ egũgũkũra thĩinĩ wamo. Kũngĩkinyanĩra kwĩna iheo ciaku ciohirwo, kwĩna maũndũ maku makundĩkirwo, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkuohora na nĩ gĩgũtũma ũhunjie thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũthiĩte wega, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Na no nyende mũno thimũ-inĩ yakwa, tondũ nĩ hĩndĩ tũrastabilize wabici wega, rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũbanga maũndũ mothe ũrĩa megũikara marĩ mega. Tũtirĩ tũragĩa na namba ya SMS na ti kwagengeaga, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmĩheana, tondũ kũrĩa ikiumaga ikĩrĩ o kuo, na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. No nginya tũthondeke ũndũ ũmwe permanent kwa ihinda rĩrĩ, nĩgetha twambe to stabilize. Ũguo he maũndũ tũtangĩtengerera na he maũndũ tũtangĩtengerania namo, tũtambĩte gũthondeka gũkũ ground. Ngai amũrathime mũno, na nĩ njũĩ no mũgũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na no mũgũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na no mũgũthiĩ na mbere na rĩrĩ gũkirĩrĩria harĩa hona hena thĩna rĩ, ona wahingũrĩra channel ĩno itũ wona nĩ yora rĩ, ĩra Ngai nĩ ndĩrenda channel ĩno haha, mĩhoere. Mwathani arogocwo, mĩtanĩre, mĩthaithanĩrĩre. Wakorwo ndũrĩ ũthũ na kiugo kĩa Ngai, wakorwo ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai, wakorwo ndũrĩ ũiru wĩra-inĩ wa Ngai, ĩra Ngai nĩ ngwenda kũigua kiugo gĩaku, na to mũtambo ũyũ nĩ wora, ona nĩ ngwenda kũmenya wora nĩkĩ, nĩ ngwenda gũtuĩria ũhoro ũyũ wega. Ũguo wĩtĩkĩre kuoya mweke ũcio wa kũhoya, kwĩra Ngai nĩ thengio, na tondũ Ngai nĩ wareka amenye Theophilus TV ĩkuo, na rĩu nĩ yora ningĩ gĩthaa gĩa thaa 7, nĩ yora gĩthaa gĩa thaa 3 uge ndĩkũra rĩngĩ, nĩgetha tũnyitanĩre na tũhũthanĩrie maũndũ maya, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ti ihinda ritũ rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ona ti ihinda rĩa kwĩyambararia, ona ti ihinda rĩa kiuga kĩonei, aca nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na kwambararia Ngai ũyũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na ti ihinda rĩa gũtinda tũkĩgũtha social media-inĩ gĩthũri, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩrĩa mbara igũkorwo ciĩ nyingĩ, moritũ megũkorwo me maingĩ, wĩra ũgũkorwo wĩ mũingĩ, ũrĩa Ngai witũ atĩ wĩhokeire. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa matũra mao tũtakinyĩte nĩ tũroka, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ruo, nĩ tũgũka, na tũtiroka gwĩka ũndũ ũngĩ, tũtiroka kwendia indo maguta, tũroka kwaria kiugo kĩa Ngai, tũroka kwaria mũgambo wa Ngai, tũroka kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na gĩtikuongererwo kana kĩrutarutwo. Mwathani arogocwo, gĩkwario ũrĩa mwene kĩo atariĩ, tondũ nake ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu, na mũrĩ ciana cia ngenge, o harĩa mũrĩ na ũrĩa mũreka ndagĩka-inĩ ĩno, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũrĩa wĩna ruo aikarĩte ũguo ena ruo, na ũrĩa wĩna kĩharĩri kana mamu wawe thibitarĩ, brother yake kana sister yake thibitarĩ, mũthuri wake thibitarĩ kana mũtumia wake thibitarĩ,
mwana wake thibitari Ngai torio aturaga muoyo na Ngai utone mwihokeku kieha kiu wina kio kirekie thitanguo ndembukangu Ngai witu ni ahotanite gitanda-ini kiu gikometwo ni aciarwaru hinya wa Ngai witu ni mukinyuho na Ngai uyu ni ahotanite na Ngai ni ekwigocithia na ni ekwionania ni tondu ni ari uhoti riri ti ihinda ria gutinda ugithaitha andu kana ria gutinda ugithaitha saitani riri ni ihinda ria guthaitha Ngai ni ihinda ria guthaitha Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu ucio ni ahotanaga na tondu ucio ni muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu Ngai amurathime muno muno na mwike wega ndirenda tuheewo rwimbo nigetha tuingire utungata-ini wa muthenya wa umuthi na tuingire thiini wa ibuku-ini ritu ndagika-ini na ithaa riri na undirikania atiriri tutiri na screen ria turoraga nikirona ringi na ringi nitugukorwo tukihuthira thimu twagwi kundu kwambite gukirutanio na wira uyu wothe githi to witu na ni njoi Ngai witu no mwihokeku wira uyu wothe no witu na no nginya tukiurute uguo no nginya ukabacia haha ugathondeka haha nigetha ukarikiriria guothe na gwakorwo na setup ya maundu mothe ni gukorwo njega kwa hinya wa Ngai na wira uria utigarite twauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na hari utigaririire na tondu ihaga ikiumo na wira urituhaga uingihaga ugithira twauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ria marauruta twatheria moko mao na thakame ya Jesu Kristo na twamahitha itu-ini ria wega wa Ngai witu mwathani arogocwo muno uguo wona kwina changes kiria tungika tutirarugamia undu ona uriku ati ni tondu wa maundu maria marikuo tuguthio na mbere tugeskuicio uria hahana na tugetikia Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe Ngai amurathime na muturie thaini ciake itikira tuingire hamwe nawe thiini wa ibuku-ini ritu kana urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi na nindirakena ni tondu uria andu maranjira ni marataukwo ni maranyita ni mareriririo undu ucio muno na makanyotera undu uyu undu uria ingienda kunyota kura nyotera kiugo giki kia Ngai gutigathire thiini waku na gutikae kurutwo ni saitani niwe uninaga nyota wa mundu wa kiugo kia Ngai Ngai amurathime muno muno na mwike wega na amurathime muno muno maundu-ini mothe thayu na gikeno ni cia Ngai no tugi ni wa Ngai witu no nyende ndukaigue thina tafadhali umenyithie atiriri Bishop Githiri we wi murata wakwa kana ni ngui kana ndikui wi murata wakwa tondu mundu wothe wi thiini wa Theophilus TV ni murata wa Ngai mundu wothe ura support Theophilus TV ni murata wa Ngai aria mangikorwo makirwa nao ri ni thu cia Ngai no arata Ngai ni kunyitanira manyitanagira murata na magatwarana hamwe na uhoro ucio ugakorwo ukiri mwega umenyithie atiriri ni ndi thiini wa itura rina na njitagwo Ng'ania wa Ng'ania njitagwo Githiro wa Nding'ori na gwitu ni Gathanji na TV ino ri iranyitira wa chanona na guku ni njega na ndukoiga kuu guothe ugaga waku kuri uri tondu wahota kuhena ni utakio ni ibara ona ki na ndui mundu ucio wi mwena wa muhuru arerorera channel riku akorwo niwe uganenie na ndi thiini wa itura ria kundu gwitagwo na guku gwakwa ri ni iranyita mwathani arogocwo na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni njui Ngai ni ekuhotana iguru ria maundu mothe ni tugucoka tugie na ihoya ni tondu wa ciana tondu ciana ni njohe na ni njui Ngai witu ni ekuohora ciana citu ni ciohetwo rebi-ini cikohwo ndawa-ini cia kurebia na maundu-ini matiganite na tondu tungata no tuguthii na mbere naguo ni ndiretikia ni tukarikiriria muthenya wa rucio na Ngai witu ni egukihotana na ni egwika maundu manene maundu-ini mothe na ciana ikohwo nginya mawira makaga maruo makaingiha gukahana riu ona gukirite gutiramenyeka ni atia no reke inde mwire muona twehoka Ngai bara iria Ngai witu guturuirira ni njui ni bara nene na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe na God bless you tuhe rwimbo nigetha tuguurie kiugo kia Ngai na undirikanio haha YouTube-ini kana fan page-ini haria turakinyite muthenya wa ira na turathoma ha Ngai akurathime. Ataigende arwaru murimu etagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na oe
Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria kanera uthu ni murimu muru na oiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeiundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire ndona andu ni mageria muno kwandika message kuria mari na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe na ndona ni tugutwarana na ni wega guthoma message nyinyi tu Bishop Githiri naitwa Bogua niko Kawangware hapo Kongo channel iko sawa niombee mwathani arogocwo muno njitagwo Miri ndi Kahawa Wendani na gwakwa ikiria ni Miri mwathani arogocwo muno uga gwaku ikiria tondu nitukwenda kumenya hau hangiri yagite gukorwo ikiria niki mundu gwitwo Samuel Jenga na kupata vizuri ndi mwana wa Kikuyu Muguga tagwo Wanyakio ndi wa Ngigi iko sawa mwathani arogocwo mwalimu from Kamae Marengeta ukoiga we well tuned Ngai akurathime muno na gwike wega nditagwo Gacu nditagwo Gacugu James Dekiselian Ngai akurathime muno Gacugu message ni irora ni iraingira nyingi na Ngai witu amurathime na mwike wega mundu witwo praise God Bishop pray for watching the Okilas TV Fiesta time Decoda Pang 479 Margaret kutoka Gikomba oyo Gikomba na aratunyitira 479 na tikuga tonera nyitira 479 kundu guothe ni kwira nyitira guko ni Gikomba uguo mwena wa Gikomba 479 mwena-ini wa Pang ni gukorwo ikinyita wega Margaret niguo tumenyithie ari mwena wa Gikomba Ngai amurathime muno na mwike wega na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe Ngai akumio
ndĩgĩkambura ngai akumio bishop ndĩrathikĩrĩria ndĩgĩkambura na nĩnjetereire kiugo njigue Wangari wa Mbũrũ aroiga Wangari was Mbũrũ ngwĩciria nĩ kũhĩtia akwenda kwandĩka Wangari wa Mbũrũ ngai akũrathime mũno wĩ mwena wa Gĩkambura ngwĩciria na gũkũ mwena wa Kikuyu na kũu ũrorete ndĩyera-inĩ icio kati na kũu hihi Esther Njeri wĩ Kawangware nĩtũrakuona na ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie nĩ wega mũno o kũrĩa ratũnyitĩra ũrĩ nĩndĩretĩkia hinya wa ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na ũhotani wa ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe na no kũrĩ makiraga makora no maratuona na magathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na ngai witũ nĩ mwĩhokeku na timu yothe ĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ timu yothe ĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa Theophilus TV nĩ wega mũririkanage ona inyuĩ mwĩ mahoya-inĩ na mũrĩ ũtungata-inĩ no kũrĩ andũ manyitanaga moko nĩ kũrĩ andũ mehĩtire ona he mũini Rwĩmbo ateithirio nĩ ngai akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua muhe rwathiaga atĩa nĩ rũrora no nĩ rũgũka to ti rwĩmbo rwa kũra nĩ rwĩmbo njũĩ ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua mũhenania ũcio na rũthiaga ũguo rũra no rũgũka wega na andũ hago kĩng'ung'ua thaa ici rĩ na nĩ ngũrũririkana rĩ gũkĩina moigire matingĩrĩa na matingĩnyua mũhenania atambĩtwo mũtharaba-inĩ ũcio mũhenania atanyitĩtwo mwathani arogocwo na mehĩtagĩra nginya Paũlũ mehĩtagĩra nginya Jesu Kristo no hinya wa ngai witũ no wonekanire na ũtonania wa ngai witũ no wonekanire nĩ ndona andũ nĩ macokia kĩũria gĩakwa gĩa kũnjĩra harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte na manjĩra twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ wa chapter kũrĩa kugĩte twĩ chapter 6 nĩ kũrĩ woiga twĩ thĩinĩ wa chapter 10 na ndĩretĩkia tũkwambĩrĩria chapter 10 na tũkwambĩrĩria chapter twĩ thĩinĩ wa chapter 10 tũthome chapter 9 10 11 tũikũrũkie ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩgetha rĩrĩ rũciũ rĩ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa reference ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na tũroigire atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũrenda rĩ nĩ kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa mahinda marĩa tũrĩ tũkĩguũrĩrio ũrathi wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Johana mwathani arogocwo mũno ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio rĩ nĩ nginya tũũthome na tũũmenye hamwe nawe na ũririkane atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũkũririkania nĩ kũrĩ na maũndũ twĩkĩrĩte star thĩinĩ wa mabuku-inĩ marĩa tũthomete kana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũthomete maũndũ maya hihi ndiũĩ kana we nĩ ũramaririkana ndiũĩ kana hihi we nĩ ũrekĩra star harĩa ndakwĩra ĩkĩra star nĩ tũkarora ũhoro wa ũthamaki ĩkĩra star nĩ tũkarora nĩ tũkamenya ũhoro wa karũhĩa karĩa koimĩrĩire haha na nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ ũhoro wa karũhĩa gaka koimĩrĩire haha ĩkĩra star na nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte nĩgetha tũmenye tũrĩ thĩinĩ wa level ya ũthamaki ũrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ njũĩ ta rĩu andũ aingĩ mangĩũrio rĩ mangiuga twĩ level-inĩ ya ũthamaki wa Uhuru Muigai wa Kenyatta level ya ũthamaki wa Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũthamaki wa bũrũri witũ na nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri na nĩwe wĩ wabici ndagĩka-inĩ ĩno ĩna yothe ya kĩroho rĩ twĩ level-inĩ ĩrĩkũ tũrĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ mwathani arogocwo tondũ maũndũ macio mothe no nginya tũgĩkorwo tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo Ngai amũrathime na mwĩke wega hena handũ njĩrirwo nĩ andũ hanini njokere hanini na andũ megũkĩra 5 nĩ ndĩmathikagĩrĩria hena handũ rĩrĩ njĩrirwo njokere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ga 3 na nĩ ngũcokera na andũ acio manjĩra atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ndĩrataũkagwo rĩ tiguo ndaũkĩtwo rĩu na ũrĩa ndĩramenya rĩ tiguo ndĩramenyete rĩ ndona maũndũ mothe rĩ tarĩo ma kawaida ndĩrona gwatuĩka kwĩ biacara na gũkũ rĩ tambatie gũteng'era kuo gwatuĩka nĩ kwĩrũ rĩ gũteng'era kuo gwatuĩka nĩ mboco cia Noe rĩ ũgateng'era Noe-inĩ gwatuĩka nĩ ũcũrũ wa mũkio rĩ ũgateng'era ũcũrũ-inĩ no rĩu rĩ andũ nĩ maroka magĩkũranaga ũguo ti mĩeke yothe ĩrahingũrwo nĩ Ngai ũguo ti mĩeke yothe ĩrarekererio nĩ igũrũ nĩ kũrĩ na mĩeke ĩrarekererio nĩ ndaimono nĩgetha ndaimono ciĩgocithie na ũthamaki wacio ũgacĩre na maandĩko nĩ moigĩte atĩrĩrĩ
kwĩ hĩndĩ nginya ona andũ arĩa athingu mangĩrekererio moko-inĩ ma ndamathia na ĩhane ta ĩramatoria. Na ũhoro ũcio tũtikũwona haha kũguũrĩrio-inĩ, na tũtikũwona o thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩgetha ũtaũkwo wega. Na nĩ tũkũheo reference ya kiugo kĩa Ngai tũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩrahana ta ĩramatoria rĩ, ĩramatoria nĩkĩ? Nĩ tondũ wa andũ aya kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ tondũ wa andũ aya athingu kũrekererio nĩgetha makũrane ũhoro wa Ngai wao na Ngai ũrĩa matũrĩte maragia ũhoro wao. Mwathani arogocwo. Na ĩkamehia atĩa? Ĩkameka atĩa? Mwathani agocwo mũno. Maũndũ macio mothe tũraria rĩ, tũtikwaria mũhũhũto, tũtikwaria maũndũ twĩrĩte ithuĩ ene. Ngwenda nĩgetha rĩrĩ, na no harĩ mũndũ ũnjĩrire ndaretikĩrĩte ndarakinyĩte kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Niĩ ndirakinyĩte level-inĩ ya gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana Danieli, tondũ ndirathomaga ngaigua guoya. Ndamwĩra rĩtirĩ guoya, tondũ nĩrĩo rĩtũheaga reference ya matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Na reference ya Jesũ rĩ hakuhĩ gũka. Bwana asifiwe. Nyonaga rĩngĩ kwĩ mũcemanio ona kwanyu wĩra-inĩ kana ona rĩngĩ wĩna ageni mwarĩtie marakinya thaa 8. By thaa 8 metha ĩkoragwo yarĩtwo wega, buffet ĩgakorwo ĩharĩrĩirio wega. Rĩu andũ maikaraga makĩroraga matigĩtie no acio mekuga nĩ thaa 8, githĩ anko ng'ania ndarĩ hau, acio mekuga nĩ thaa 8 nĩ thaa 8. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkorwo mũkĩmenya ithaa rĩrĩa mũgeni araingĩra. No ithaa rĩa mũgeni ũyũ twetereire tũtiũĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nginya ona araika arĩa me igũrũ matiũĩ, ona Jesũ mwana wa Ngai ndoĩ, tondũ nake nĩguo kiugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ make matheru. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ gũthĩgĩrĩria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ oririo nĩ arutwo ake akiuga nĩ mũkona, rĩrĩa mũkona imenyithia ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, na imenyithia ici rĩ tũgũciona thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩkũ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ kĩmenyithia kĩrĩkũ. Tondũ wĩ mũndũ mũgĩ na wĩ mũndũ mũthomu rĩ, na wĩ mũndũ mũhonoku rĩ, tatiga gũthikagĩrĩria tu o imenyithia cia chairman kũrĩa mahiga mararutwo ma gwaka kanitha. Tatiga gũthikagĩrĩria kĩrĩa tu o gĩa treasurer wanyu agĩkwĩra ũtigĩtie ceci ya mbia cigana, no tigĩtie taithi ya mbeca cigana, na mwaka ũcio ũngĩ warutĩte cigana. Tathikĩrĩria mũgambo wa Ngai wa Jesũ mũrĩithi na Jesũ mũkũri agĩkũruta ũhoro wĩ thĩinĩ mũno, agĩkwĩra signs iria ihingĩte na iria itahingĩte nĩ irĩkũ, morathi marĩa mahingĩte nĩ marĩkũ na marĩa matahingĩte nĩ marĩkũ. Tondũ wathikĩrĩria chairman mũno na matrecera mũno rĩ, ũgũkorwo wĩ harakati-inĩ cia gũthiĩ gwĩka maũndũ matakĩrĩ na kĩrĩa. No twatuĩria kiugo kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ egũtũtaũrĩra na nĩ egũtũma tũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, nĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha twĩharĩrĩrie niĩ nawe nĩ tondũ wa gũka kwa mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mehia rĩ matingĩtũma ũtaũkwo gũka kwa Jesũ Kristo kwĩ hakuhĩ. Waganu rĩ, ũhoi wa mĩhianano rĩ, acio matingĩreka ũmenye gũka kwa Jesũ Kristo kwĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na ithe witũ, endwa akwa, andũ arĩa tũratungata nao mahoi-inĩ ma hwaĩ-inĩ, rekei twĩtĩkie Ngai na tweterere Ngai. Tareke njokere kamũrĩ-inĩ kau ga gatatũ ĩ, hingie wendo wa ndungata ici cia baba. Na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago, na iringwo rĩu rĩaguo rĩu rĩa kĩũrago rĩkahona, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Hĩ, ũhoro ũcio wa gũkĩrũmĩrĩra kĩgegetio nĩyo nĩguo athure acio mekũnjĩra nĩguo ũramamakirie. Ũguo nĩ tũrũmagĩrĩra mahũthĩre kiugo atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe uma mũgĩ mũno, ũguo nĩ tũrũmagĩrĩra kĩndũ kĩbuthu tũtekũmenya. Ũguo nĩ tũrũmagĩrĩra mũndũ ũrorete gũtorio nĩ mbara tũtekũmenya. Ũguo nĩ tumaga thutha mũndũ mũrume tũtoĩ nĩ mũrume. Ũguo nĩ tumaga thutha mũndũ ũtarĩ mũitĩrĩrie maguta na ũtarĩ mwĩte nĩ Ngai tũtekũmenya. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtaũkwo? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtaũkwo? Tũrabatara gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa maru na rĩtigakũnogie. Wĩtane igũrũ
uthaithe Ngai uria wonaga hitho-ini. Ngai ni egukuhe revelation ya maundu mothe maria mahithitwo nginya ni ithu ahunjia maria mahithitwo ona thiini wa makanitha-ini maria Ngai ehokeire moko-ini maitu. Ngai ni egukuhe uguurio na Ngai ni egukuhe utauku na ni ukuona. Mwanjiririe atiri haiya uguo na tondu turumagirira kihuthira kigongona gia Theophilus, uguo tondu turumagirira kigongona gia Theophilus tugegete haya gukorwo hena undu, uguo tondu turumagirira igongona fulani cia gukorwo makiaria na moiga atiri muthenya munari ningi ona undu muna na kiroto kiu ni nyandikite kanitha muno uria thomaga. Muthenya ungiri mutumia wakwa kirota kiroto kina na muthuri ucio arutira mutumia wake oira igatiriri na my wife bishop ni kwenda gukwira ona muririkana muno mahoya-ini tondu ni dreamer, ni andu aria maragirio ni Ngai na njira ya iroto na ni ohigite muno tondu ni erutite kuhithaga iroto ciake na aranjira undu ucio erutite o ha kigongona-ini kia mahoya ma hwaini tondu tene arotaga gathie akoiga na andu aria arota nao ri na andu aria araririo nao ri ni warathi kwira ndarota atiriri haha kigongona-ini kianyu ri hena irima rina sewage. Muhunjia akamenya ni njikirite sewage haha akaguthwo akarutwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ nĩ mathiĩte makimenyaga na magĩtaũkagwo na ũkamenya kĩroto kĩrĩa ũbatiĩ kwaria kĩrĩa rĩngĩ ũkĩbatiĩ gũciana ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ũrĩa mumiranĩtie ngoro nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio mũgakĩaria na mũgagĩciana mũgakĩhoya na tiroto ciothe itaũragwo uguo andu mangĩciria tondu Danieli ndataũrire kĩroto kia muthamaki Nebukadnezaru atahoete. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni wega manjira ngicokera kamũraini kau githe ndiagicokera brethren na githe mutiakĩiganĩra tareke njokera rĩngĩ na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago na nĩ ngoragwo na nganja na mũndũ ng'ania, nĩ ngoragwo na nganja na gĩkundi fulani. Uguo andũ atogũkorwo nĩ kũninwo maraninwo maya gukorwo neo me kaũti-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano no tutiramenya twaya gukorwo hihi turoima andu matari atĩĩkanu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thutha tutekũmenya ũhoro ũyũ ri no age kũigua handũ hangĩ we no Ngai witũ no mwĩhokeku na iringwo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩathi gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Kamũraini gakana na nĩ agathathayagia ndamathia nĩ ũndũ nĩ yahete nyamũ ĩyo wathani wayo ona nyamũ ĩyo nayo gĩkamĩthathaia gĩkoiga no ũtariĩ nyamũ ĩno no ngĩhota kũrũa nayo. Roho wa mwĩgatho githĩ nduona nĩ wonekana, roho wa mwĩtĩo githĩ nduona nĩ wonekana. Githĩ ndwaririkana na Goliath akĩũria nũ ũngĩhota kũrũa nake Isiraeli na gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli narĩ Mũfilisti na Mũfilisti nĩ kuga andũ arĩa matagimaraga andũ arĩa mataruaga. Ke twarie gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũtaũkĩka tondu andũ nĩ mahonokire mũno matiendaga kũhũthĩra ciugo imwe na nĩ wega tũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo ariũ na ithe witũ nĩ andũ arĩa mataruaga. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nayo ĩkĩhea kanua karagia maũndũ ma mwĩgerero na irumi cia kũruma Ngai. Githĩ ndũraigua na irumi cia kũruma ũ cia kũruma Ngai na ĩkĩheo rũtha yathanage mĩeri 42 24 months na no tũgũcoka tũrore handũ haha 24 months tũrore handũ hangĩ. Ũguo na hau nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ gũkwĩra ona ho wĩkĩre ga star na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia. Ĩgĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai ĩrumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake na nĩkĩo arĩa matũraga igũrũ. Mwathani arogocwo. Ĩkaruma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ meraga andũ atĩrĩrĩ mimi siwezi enda kanisa. Nĩwona macini ĩno yakwa nĩyo kanitha yakwa. Nĩwona kĩganda gĩkĩ gĩakwa nĩkĩo kanitha yakwa. Nĩwona ũtonga ũyũ wakwa nĩguo kanitha wakwa. Ka Ngai ũcio wanyu korwo nĩ aheanaga rĩ kaya kĩagĩte gũkũhe nĩkĩ ũgoka kũnyinamĩrĩra niĩ ngũhe wĩra. Githĩ wĩra ũyũ wakwa tiguo Ngai yakwa, githĩ ũtonga ũyũ wakwa tiguo Ngai yakwa, githĩ kĩganda gĩkĩ tikĩo Ngai yakwa. Mwathani arogocwo. Na we tondũ nĩũrakiuga nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mũtũra muoyo rĩ agĩte gũkũhe wĩra nĩkĩ niĩ akahe marĩtwa ma mwĩgerero ma kũruma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ roho wa mwĩtĩo ũkũrekererio thĩ na kwĩ hĩndĩ roho wa mwĩtĩo ũrarekereirio no rĩu nĩ ũnyihanyihĩte na ndũnyihĩte mũno
unyihite na kindu 17%, tondu corona ni rainainirie itonga, irainainia thini, irainainia thamaki, na bado maroneka nigita marathi makiriganagirwo tondu mundu wa thine wa kuriganirwo mwathani erogocwo. Kwi hindi riri biashara ira yari iguru muno igekirirwo gukira Ngai, na biashara ici andu mararuta ri maragiraga indo mabururi matiganite, no wakoraga thiini wa mabururi-ini maya ri kugu rathie kugura indo ri ni kwahoi mihianano, nginya mukanyururagio, nginya mukametigiraga. Mwathani erogocwo. Ngai arona ati ndaga kuruta andu akwa ni ndi maturagia ri matingimenya na matingitaukwo, na ndiriga biashara ihingo ni irutwo pio, na irutwo pio ciarutagwo nginya hindi ya Jesu Kristo. Ngai witũ aratuteithia muno. Wona Jesu akiuga ni uhuthu, kiugo gitathomagwo muno makanitha-ini, kwanja kuma githaa gĩa thaa 5 kiugo kiu gitingithomwo tondu ri itonga ikinyaga kanitha-ini. Ti ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai. Waririkana wi gitonga na ni wiraitire mahiga kanitha, na ni weru ndukona thamaki wa Ngai, wa kiu gitingithomwo ni muhunjia. Ngai witũ na ni ekuingatwo kanitha tondu ni ambiriria gutema athuri na atumia aria metagwo ngatha thiini, kana aria metagwo uria magitagwo thiini wa kigongona-ini kiu, na nio manyitirire kanitha, nio mamenyaga muhunjia aria kina aranyua ki, nio matiaragirio, matiendaga kwirwo atiriri ati ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai. No riu haha ni hegai, ni ngukwirira na ni ukuigua wakorwo muthini wakorwo wi gitonga ngwire atiriri ni Jesu woigi na ni kiugo giake, na gutire hindi kiugo kia muru wa Ngai kingicenjia. Kwanja kiu kiimite kanwa-ini gake, gitiimite kanwa-ini ka anabii, ona gitiimite kanwa-ini ga atumwo kana arutwo, kioimire kanwa-ini ka muru wa Ngai. Mwathani erogocwo. Ngai toro tuteithia muno. Reke tuingire thiini wa kamũra-ini ga kenda na tuingire thiini wa kamũra-ini ga 10 na 11 tuthome uguo turikie, nigetha riri tucoke tuthie reference iyo ingi twakorwo ni tukuhota na twakorwo mathaa ni megutwitikiria ya thiini wa ibuku ria mundu ugwitwo Danieli 7. Mwathani erogocwo muno. Ngai witu amurathime na Ngai witu amwike wega. Bwana asifiwe sana. Tondu ndona time hatari, twatigia ndagika nyinyi, reke tuthome tutigane na rwimbo ndagika-ini ino. Mandiko maroiga atiriri, ndamwira tukwambiriria kamũra-ini ga kenda, na niho ndiramwirire mwinyite gutu, na ni murenyitire andu a Ngai, ni murenyitire gutu guku. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue. Mwathani erogocwo. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni agike atia, ni akiigue. Ai, na Ngai witu ndi mwihokeku. Koja kidogo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue. Haya. Ona he handu hangi tuguthoma, ungithoma thiini wa kuguririo ekiambiriria. Okorwo he mundu wa uri na mundu uri ya kuigua ni akiigue, mundu uri gutu ni akiigua, na ni ukuigua handu hangi tukwiro haha ni ha ugi. Mundu uri gutu wa kuigua ni akiigue, uri roho arera makanitha uguo kwi handu egukinya nginya makanitha maririo. Mwathani erogocwo. Na haha nake ni mundu wiki tondu matua ni maku. Akorwo kwi mundu uri gutu wi wiki haha, haho na nduri na nyumba yaku, haho na nduri na mutumia waku, haho na nduri na mwana waku uria wendete, mwana uria tumaga witie, mutumia uria tumaga witie, na muthuri uria tumaga witie. We akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue. Mandiko makoiga atiriri, mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie. Mundu wa gutahwo ni maundu maya mathi, maundu maya ma mwigerero, maundu maya ma kurumirira ndamathia, nigetha wone gia kuria no nyue. Mwathani erogocwo muno. Ngai witu aroheo ugoci. Mundu wa gutahwo, mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie. Mundu wa kuragana na ruhiu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu. Hau niho harionekaga ukiririria, haho nyite muno, hau niho harionekaga ki ukiririria wa andu aria amure ona witikio. Hahi uhoro wa mundu gukiririria ruhiu ri, arutwa Jesu Kristo mambirwo atia mutharaba iguru, mini moragirwo atia. Jesu abo mutharaba iguru ri, o arutwo ake ri mathinikire atia. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria wega. Hau niho harionekaga
ukirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Tareke tũheo rwĩmbo rũu Jesu arĩkia kwambwo nigetha rũthikĩrĩrie wega no rũrore wega na dimension ciothe, ũrore kana hihi we nĩ ũkũmĩrĩria maũndũ mamwe ma macio, kana hihi no ũhote gwĩtĩkia maũndũ mamwe, no ũhote gwĩtĩkĩra maruo macio. No ririkane atĩrĩrĩ, Stephen wahũrirwo na mahiga, agũthwo ihiga rĩrĩa akarũthĩrĩria igũrũ akona rĩhingũkĩte, akiuga rĩhore rĩrĩa akagũthwo na rĩngĩ akona gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Ngai. Na rĩrĩ kiugo kĩratwĩra atĩa? Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio. Na ũhoro ũcio nĩ ũcokeretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia, nĩ warĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no tũkũwona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tareke tũheo rwĩmbo rũu ndagĩka nyinyi nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 11. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, atere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Juda aregirwo mũtwe wake
Mukanwa Simeoni Zerote Agiaturwa Nago Momirige muno marute andu Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega githĩ ndwakĩigua arutwo Jesũ maruo-inĩ marĩa magereire niho haroria atĩrĩrĩ hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao Mwathani arogocwo wĩtĩkio wa arutwo rĩ githĩ nduonekanire gũkirĩrĩria kwao na gũthĩnĩka kũrĩa mathĩnĩkire nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ rĩ githĩ gũtionekanire niĩ nawe rĩ no tũkirĩrĩrie ũndũ-inĩ ũyũ no tũmĩrĩrie mbara ici nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo nĩkĩo hau rũgongo haroiga atĩrĩrĩ akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ rĩ nĩ akĩigue kũigua nĩ akĩigue Mwathani arogocwo tondũ rĩrĩ ti rũgendo rũhũthũ nĩ rũgendo rũritũ reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme na kwaria yaragia ta ndamathia nĩ wathikĩrĩria wega na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13:11 ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme na kwaria yaragia ta ndamathia Mwathani arogocwo Johana rĩ arĩ o kũguũrĩrio-inĩ rĩ tondũ ũyũ nĩ ũguũrio rĩ na ici nĩ cioneki arona rĩ nĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ na nyamũ ĩno rĩ ĩna hĩa igĩrĩ ta gatũrũme hĩa irũgamagĩrĩra kĩ rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki Mwathani arogocwo na kwaria rĩ yaragia ta ndamathia ũguo nĩ kuga nyamũ ĩno na ĩna hĩa ici igĩrĩ rĩ ũthamaki wayo nĩ ũrĩkũ Mwathani arogocwo nĩ tũkũmenya na ĩyo nĩyo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ ho haha nĩho andũ aingĩ matataũkagwo na matanyitaga tathomaga kahora nĩgetha ũgataũkwo atĩ ĩyo nĩyo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ ho nĩtwanyitanĩra na nĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere o ĩyo yahonete na hau ũkururĩre iringwo rĩayo rĩa kĩũrago githĩ ndwacoka harĩa githĩ ndwacoka haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio Mwathani arogocwo tareke njokere rĩngĩ nĩgetha andũ aya Ngai manyite na mataũkwo na ngũcokera kamũra-inĩ ga 11 na tũgũthiĩ kahora kahora tondũ nĩ wega tũrikĩre na nĩ wega tũnyite na tũkaba tũthome kamũra-inĩ kamwe no gakorwo karĩ ũteithio nĩgetha ũtigae kũhĩngĩka nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na Kũguũrĩrio Mwathani arogocwo na ndĩrakwĩrire nĩtũkũrĩthoma kahora na tũrĩnyite wega mũno na tũtaũkwo nĩ mothamaki marĩa marĩ thĩ tũtaũkwo nĩ mahinda tũtaũkwo nĩ mathaa tũtaũkwo nĩ imera tũtaũkwo nĩ mabũrũri na tũtaũkwo nĩ mothamaki tondũ gũtirĩ mothamaki mageni maroka thĩ Jesũ akĩgĩra kanitha mothamaki marĩa mararia ũhoro wamo nĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo mothamaki marĩa maratwatha mahinya ma nyamũ ici nĩ ũgũtaũkwo hĩa ici cia ũthamaki rũhĩa rũrũ to rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki nĩ ũkũnyita nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũcio Mwathani arogocwo ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme na kwaria yaragia ta ndamathia tathikĩrĩria haha kamũra-inĩ ga 12 ĩyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũraga kuo mekage atĩa mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere o ĩyo yahonete iringwo rĩayo rĩa kĩũrago
mwathani arogocwo na nigetha unyite ri taingira kamraini ga 13 tuthome kahora na ina ciama nene iringaga hau ambe unyite no kururire nyamu iyo ina ciama nene iringaga na uririkane Mathayo 24 uria yugite haha ri nituingira uhoro wa ciama mwathani arogocwo ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga mwathani arogocwo bwana asifiwe sana andu magikaga atia makionaga tugwika atia tondu ria tuona kiama kia ringwo ri tukona mundu ni aringa kiama kia mwaki kigongona-ini ri ithuo hothe tukamuma thutha na tutiramenya ni atia gwikanitio mwathani arogocwo ndiui kana ni uwi kuhonania kwa Ngai witu ni kuri thithi ni kuri feelings ni kuri thamiri ya mundu na ni kuri na thamiri iyo ikoragwo i muoyo no thamiri citu ni tondu wa gukua ri tutikuranaga ciama cia maheni na ciama cia ma iria irekagiririo kuma gite-ini gio thamaki na nikio kuona ni tondu wa waganu kuingiha nginya igongona-ini cia Ngai atungatiri matiagaga kuhenania ni mahonania mirimu ni ukwirwo uhugure gutu ni ukwirwo igego uhaguranie igego ni ukwirwo ugonyore guoko wokaga gwika uguo gakwira ni gwatabruka ukona ni kiama kia ringwo ukionagira na maitho maku tacoka haha kamraini ga 9 akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue ina kuo gwakorwo kwi mundu uri maitho kuona na yakione ina cio thamiri citu iria cie thiini witu mundu uyu wana thiini waragirio ni mundu ugwitwo Paulo na kinyi ningenaga muno ni Paulo uria akoragwo akiaddress uhoro wa conscience ya mundu rika niwe gitagwo thamiri gwiciria ni kindu ta kiu mwathani arogocwo ati magatumaga mwaki ume iguru ukagwa thi andu makagegeara makamirumirira kirindi gigatengera kigegetio niyo no mandiko moigite ati thiini wa Mathayo 24 to no tugucoka na hau reference no igutuhe na hau thiini wa Mathayo na Kenya bendige kugweta Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu tondu ni ihinda ria gutaukwo uthamaki wa Ngai utari atia ihinda-ini riri no thamaki wa thi utari atia ihinda-ini riri no thamaki uyu uri kuo wa thi ri urenda gukinyania no thamaki wa Ngai ha utengeranitie nginya ha urutite wira ati uthamaki wa thi ukigeria kuingirira uthamaki wa kiugo kia Ngai ahunjia matahitwo atia ni uthamaki wa thi ni ugi uri kuhuthiritwo ahunjia magatahwo ni uthamaki wa thi makaga gutaukwo na makaga kwimenya ni rohore kuikitio thiini wa hunjia nigetha kirindi kingi kimoime thutha kigegete no ti matiri na roho wa Ngai uyu mutura muoyo na hau ni haritu ndikana andu Ngai ni mekunyita no Ngai witu no mwihokeku mwathani arogocwo muno take tucokere kamraini ga 13 na ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga kuri na maundu matigaririire na kuri na maundu mekikite na uthamaki wa thi uturite tengeranitie na uthamaki wa iguru andu aria thingu maturite methetwo muthenya no tuka ariu na ari ithe witu ndi kana ndi kuri no ndurona kana kuri no ndu ureciria turarikaniria atiriri ni hamwe nawe ri ni tondu ni kumathia turamathia kiugo kia Ngai ri tutigaturwo ni gwiciria twicirie ati haiya uguo na ciama ici cionekaga cia maheni andu makihenania ni mahona kigongona-ini cikoragwo cithondekeirwo uthamaki-ini wa thi ithondekagirwo uthamaki-ini wa thi na ni ndamwirire ni ngumuhe uhoro wothe muririkane ihinda riria ndaikitio handu keheri-ini ni mwathani ithondekagirwo uthamaki-ini wa thi nigetha kiugo kihinge saitani ni ekuhitithia ona aria amure kwahoteka makenderio tucera tunini twa nigetha maguciririe andu makaringa ciama cia maheni gukoneka ta kuri miaki iroima gukoneka ta kuri kuhonanio kurahonanio no kuhonanio kwa Jesu Kristo gutie gumagirwo Batimaya ciathire kuri Jesu akimuria ukwenda ngwiki atia
kwenda njoke kuona mwathani uyu coka kuona ririkana arutwo maheo hinya na metikirio kumagara mathunagogi-ini ni roho mutheru wa Ngai ihinda ria kuhoya ria kinya mathire magikora kionje thiini wa thunagogi nja ya thunagogi githaku-ini gia thunagogi na githaku kiu ni kiheanitwo uhoro wakio tondu giakitwo ni mundu wetagwo Suleiman niwe wakagira Ngai makanitha mena ithaku gikimoria kiria kio na kio kionje kiu kioria arutwo kiria kio ri mwathani arogocwo mathaa maitu ni mathirire naore gikimarora arutwo makirora kionje kiu magikira ithui dhahabu na fedha tutire no thiini wa ritwa ria Jesu ri ukira witware hatire sarakasi ni kuingira thiini wa thunagogi ni kuingira thiini wa hekalu na kuga aria nio mahonia gikiinaga kai muone Jesu ni mwega kai muone Jesu ni mwega Ngai uyu acenjetie ule turatungata mahinda maya ihinda ni ikinyu uheyo kiugo wenda kuigua uigue wenda kwaga kuigua wage kuigua wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatani ya roho mutheru iroge na ithuĩ nero ikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 tuonane ruciinĩ thaa 9 nginya thinacara tukinyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho Wangari tuonane hwainĩ 1:30 mahoya-inĩ ma hwainĩ na kuma 1:30 nginya 3 kuma 4 muthenya wa rucio tugakorwo thiini wa itura ria Kawangware tukihunjia na tukiruta wira uria Ngai witu twihokeire twaneana ciana citu moko-ini maku cioho iria ciothe ciana citu ciohetwo nacio ni twaciohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amen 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 good night bye bye Mathani gwathani kahotwo Ndikama rugenda-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike uria kwenda roho kwa mwaririria ndukandige thĩna nĩgũkorwo nĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nikujiuria Uragocwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mumenye Tondu ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru
na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku ũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani